Wodongo wa buru gwitu nirari gicagi gitagwo Karatina twina haha twina muthiora wa mwathi twina majority leader wa kuria Kiambu bwana Anthony Ikonya na twina muthuri ugwitwo Eric Ragalo ni ndagitari na ni muteti aumite kuria Ruiru twakorwo tukiaririria uhoro ni specialist sorry ni specialist ni ndagitari is a specialist doctor. Yes. Aya, thank you very much ni ndo akorwo katwaraniria rucini ruru twakorwo tukiaririria uhoro wigi riri kindu gigwitwo riboti ya andu megwitwo abunge tondu abunge amwe maumire guku magithie kuria bururi wa Russia mweri wa June nginya July hindi ria kurare na World Cup tugicoka tukiona mbica nyingi muno ciao mahuritwo mbica maugite ndi benchmarking mareka no mweri umwe thutha wa World Cup gukorwo igithira na ndirenda twikire mbica imwe cia abunge ria makorirwo magithie Russia gukorwo magithie kwirorera World Cup mweri mugima thutha wao gukorwo mathiete Russia tutire turamenya report kana tutire turaheo report ya benchmarking mahuthirire mbeca cia muingi mahuthirire mbeca cia taxpayers cia kunie nawe nicio mahuthirire no matire matuhe report ya kiria giatumite mathie Russia riu marakinyira handu nginyagia nake Justin Muturi ariwe speaker wa National Assembly arahiukirwo araguthithia mucari cathi arauga no nginyagia abunge aya makorwo makiheana report ni ukuona uria mehumbite wega matire na mathuti maria mekiraga tondu magithiete kwirorera mubira nigetha twike benchmarking nigetha in future hihi no korwo 2027 no 2022 2026 iyo ngine 2030 no korwo hihi ni undu wa vision 2030 tokorwo tukihold World Cup thiini wa Kenya no kiuria kiria kihaha ni atiriri mweri mugima ri magite kwandika report niki no twi haha twina mundu wikaraga thiini wa kamite ici imwe na ni arathiete benchmarking yo nake report Ikonya ri aya ni mathie Russia mweri mugima matire marandika report kayandikagwo yagirire gukorwo kiandikwo na ihinda rigana atia okundu kwimirutira yakuya wira but hari uria kwagirwo nuko kuhana hingura ndi mara travel and especially taruta kamitete yo ithiete kuruta wira wigie bunge ni matreveraga na mundu witagwo Hansard officer ni mundu wa guthie kuoya mbica wa guthie kuoya miario wa guthie kuoya maundu maria mothe marabatarania kuoyo for recording purposes na makutovera na bathia na mundu witagwo a clerk wa committee yo matreveraga nake ndero kwira atiriri mukiuma benchmarking ira mwathie gwika mugicoka mugikinya hau maundu mothe mukoragwo namo na magwo ni kwandikwo actually in a day or two nigetha committee coke itwo ithome report ire yandikwo ni clerk na Hansard officers tondu nio mara compile oro cio othe muge haha ni hega hatiega zenjia hatwiki atia mucoke mu adopt report yo nigetha mumete book so it's a process that will take not more than a week koguo mweri mugima to me I think it's too long ni megwitwa ni kige magikareta na report yo but idea ni kinya beguri ndo muburu ninde mundu wa mbere ndi ya benchmarking I should tell you that the idea is to rally misamanio ya tado you know to abetie no cio and then we came to no ndaginya register summit na came tado andu aria ma investaga Kenya kana mbeca iria ciumaga nanja igoka Kenya ni mbeca nyingi muno si andu itu aria mena ku na problem ile korwo wene muno atiriri ni ati ni mari guoya muingi muno wa ku invest guku ni uria manona tadu mana tunyo nginya ne brothers yao sisters yao na kinaki kuko there is a need ya gukirete what we call a diaspora desk na kuhanda cio confidence na kumakritera platform ya kutigira atiriri ati mundu cio akenda ku invest bururi uyu ndari na thina na ni aramenya atiriri no eke search na inyue okoni mugo ndenda kugura na akorwo confident ati ni mwamwira mugo cio ndiki ni mwega you know that platform na kin nije ni turateithikire muno na Israel tondu indo iria cikuma kuria ciuke Kiambu cia guteithia andu itu and especially mathifitari-ini na indo cia mbeca nyingi muno actually too close to a tune of 100 million or so na ligo very soon na tuoka ithu tawo nikuhe turahe we just clear that ukiria nigetha ciuke citeithia mathifitari maitu but be that as in me tubaha horo wa ma MP maya ni mahitia manene muno riria tukuona ati uregeru wa murutire wa wira tondu within 1 week ni ungijuria ni maguru ko mandikite report yo na koguo hingo ciothe ungitumwo wira ona tariu tawe ungitumwo ni kambuni ino wira ja
the first thing that you do wacoka nä cokie riboti ya wä ra å rä a rekete atä å ratumä two Nĩ nä rathiä te gwä ka na wokaä å mä heane ätano ti research å rathiä te gwä ka atä he kemiko må ratukanä rie mweteire react må menye må kå ruta riboti ya ciekå react atä nä å ndå må rorie na maitho mwathi må rarä na ndå ya gä thumo no aia gwika ati manarä gä thumo weekend ä rä engä nä getha komiti ä yo ya sports tambotige nä riboti å ramateithagia kwandä ka niä ndä ranjia kå rutä ra thirikari wä ra ndä bado ndä rari macuguri makwa no ningä å rä a maå ndå magä thia tå rakorwo tå ikarä te hoteri ä mwe no rä u riboti icio onä mararä tua ya Western Kenya no marekaga but I think kä ndå kä rä a kä ritå mbå rå witå nä gå tuä ka tå tina bata riboti ä yo to gå tirä å ndå mangä twä ra å horo wa World Cup å gå tå teithia wa mbere hä ndä ä a maingä rire ndege å guo na makä andä kana nä andå megatå å rengo kamå rå agatå ire må rå atå ire hå ra arä a angä inegene atä mena ungumania rä u nä ingä ra ungumania-inä moha matå mä re mbeca citå gå thiä kwä rorera må bira that's a very lazy thinking tondu gwika macindano ma muvira ndwagirwo guthie kwirorera muvira urathie na mbere wagirwo kuoya professional ma guteithia gwiciria uria gwika gwa kaiga na wira ucio ni gwaka iwanja iria ithano Jubilee yoigite in different cities hatiri undu ungi the rest ni marketing na ithuĩ mutiagirwo gwika marketing World Cup yagirwo gwika marketing so for me nĩ mbeca citu ma wistire no vate ona ndiũ kĩrĩa gatũma mũturia arũmĩrĩre riboti ĩyo tondũ ndĩmũteithia na ndĩtũteithia as a country. It's a waste of time. Kĩndũ kĩa mbere failure ĩ gatagatĩ na gĩtĩ-inĩ kĩa mũturi. In fact mũturi ndagĩrĩirwo gwĩtia riboti we nĩwe riboti. Nĩ tũramũthoma we nĩwe mũnene wa parliament. Na parliament ĩkoragwo ĩhetwo mbia cia kũruta wĩra tondũ nĩ makoragwo na budget yao. Koguo nĩ tũrona budget ya parliament nĩ nene mũno to an extent andũ no mathira ha tondũ mathire raha ciao magĩthiĩ kuona World Cup gũtirĩ kĩrĩa mathire gwĩka. Koguo the problem and the buck stops at the doorstep and the seat of Muturi. Ndagetie, he's the problem. Yes, he remains the problem. Rĩu rĩ mbeca cia mũingĩ nĩ ciarĩirwo Wanjikũ agĩetereire kũigua riboti na noguo gwĩterera ti kũinaina na tũgũgĩthiĩ na mbere na gweterera no na kũragĩtuĩka no nginya makorwo magĩproduce report ĩyo na mathako nĩ mega mũno mũthenya wa ũmũthĩ na mathako maratongia andũ na bũrũri tarũ Kenya nĩ tũĩkaire na mathako he maũndũ tũngĩka matũteithie mũno but reke ngwĩre ũndũ ũmwe ndũngĩthiĩ kwĩrorera rĩu mũbira ũkĩhũrwo korwo kamĩtĩ ĩyo is a serious committee mangĩratwĩra kana tũngĩiguĩte ũrĩa mathiĩte World Cup ĩgĩbomwo na mũtaratara ya gũtũma kũgĩe na mathako mau Russia na ũrĩa mekire nigetha ĩkorwo successful in the process ya ũhoro ũcio gwĩkĩka kũrĩ kuo mangĩratwĩra marĩ make sense no gũthiĩ kuona mũbira tondũ kuona mũbira gũtirĩ mũndũ mũgũthiĩ mu interview mwakire kĩharo gĩkĩ atĩa gũtirĩ mũndũ mũgũthiĩ amuonie twatũmĩrire mĩtaratara mĩna kana process itũ ya ticketing nĩ ĩno andũ tũrarora ũhoro wa security na njĩra maũndũ mau mothe matingĩkĩrĩkĩra mũbira-inĩ no korwo twaigua atĩ nĩ mathiĩte magĩikara thĩ na andũ arĩa mabangĩte nĩgetha mamenye mĩbango ta ĩbangagwo atĩ I would agree tondũ namo mathako and especially Kenya nĩ tũĩkaine mũno na mathako koguo no tũngĩthiĩ gũthondeka kuonio infrastructure nĩ ũndũ ũngĩ no ti gũthiĩ mathako game ĩyo ona ũndũ sensible hihi mũno mangĩekire nĩ gũthiĩ South Africa 2010 nĩ maholdire World Cup it was fairly successful na no maheo rũgano nginya rwa after effect cia World Cup tondũ kũrĩ andũ makomplainaga mũno makaiga atĩrĩrĩ gwakagwo iharo nene mũno na iharo tarĩu Brazil nĩ macabire mũno thutha wa Olympics na World Cup na hau nĩho president aimĩire ũrĩa mũtumia tondũ thutha ũcio rĩ hena nĩ tũgwaka iharo nyingĩ mũno na iharo cia goro mũno no thutha ũcio rĩ iharo icio cigũkorwo cigĩhũthĩka na maũndũ mangĩ ũyũ nĩ mwana wa natharĩ ũrathiĩ kũ interview kana kũrora maũndũ ma university tũtirĩ kĩrĩa twana hold gũkũ Kenya nĩ 1985 niĩ ndarĩ mwana All Africa na tũkĩmes ndacokire gũthoma ndarĩ mwana tũkĩmes tũtirĩ twa hold Africa Cup of Nation nĩgetha tũcoke kũ hold World Cup kĩndũ kĩa mbere rĩ nĩ tũmenye ũrĩa tũngĩ hold Africa Cup of
nation riu aya guthi gwika ati benchmarking ya World Cup ni tu benchmarkete African Cup ni mwana wa nathari urenda ku benchmark kuria university hana no ni wamwe gocirwo ta wamwe ngera mathako maingĩ kuria mathiaga kindu kimwe kiamba gu qualify andu acio nigetha mathako mo matuike ni meguthie kuo niyo muno kumenyekana na mathako mau Brazil nä kaine na horo wa muvira, South Africa nä kaine na horo wa muvira, Russia also doing very well horo wa muvira naki. Koguo niä å rä a tå ndäreciria tå njä ka bå rå ri-inä atä rä rä tondå twambe twä cirie horo wa mahenya maya tå kaine namo å rä a tå ngä ka an international event ya mahenya ma thä ng'ima nä getha andå moke mone andå aya tå rame World Champions moke må ciä mone kå rä a andå aya makorwo mekĩte uguo nä twä kä te uguo nä twä nä twarä na cross country world cross country world cross country nä kä irwo gå kå world under 18 hä ndä ä rä a tå rarä na ciaca nyingä må no hä ndä ä rä a by the way Kasarani yaiyå rire amidst ciaca icio ciothe Kasarani gå kä iyå ra andå 60,000 na ningä nä ona hene ngwä roka 2020 kana 2022 nä twagä irwo gå korwo na mathako mangä ma nä under 20 mahenya uguo nä twä kä ndaiga horo wa rä rä championship ndaiga rä rä tå gä na kä ndå ta rä rä tuga horo wa Boston Marathon tå kaiga horo wa kina marathon we need to have kä unique na Kenya kigie mathako maria twikete namo utwikete there is a Kenyan marathon you kago otoria safari rally ona tiga ne kumestwa mesire otoria safari rally ya Kenya akoragwo international yakoragwo one of the rallies cia international thene wa circuit no tondu tukuikaine na kumesie na ndenda kwaria na thirikari tondu ni tuikaine na kumesie tukimesie yo tukimesi bia cia all Africa nene kio tuhana ugo no benchmark he bata muno tutikariganirwo ati andu acio ni marathire marananga mbeca citu na message itu kuria bunge muturi na ari angi othe ona mutongoria wa bũrũri tondu akiri oho undu-ini uyu woi tuti na mbeca cia kuigana kwananga ta bũrũri 70% ya andu a Kenya ni marastruggle na ku have free meals a day 70%. Ndugicoka woe mbeca cia kwa ucoke iria ndutĩire wĩra na ito ni tutinagio magoti iria ndutĩte wĩra wĩkire muhuko mama uthii gaikare Moscow wirorere muvira is a very sad thing na no ma afford guthie koguo muno athie no please mutigatume cia kwa na maundu ma wana hĩndĩ ĩrĩa Kalonzo Musyoka arĩ vice president nĩ augĩte Kenya nĩ ĩgũthiĩ ku bid for Olympics na Kelupita Nyong'o agĩũka akiuga all dreams are valid na tondũ tũraria ũhoro wa mathako rĩ tũraria ũhoro wa minister wa mathako etagwo Rashid Echesa mũndũ ũyũ gwĩtwo Echesa cabinet secretary nĩ atetetie mũtongoria wa mwena wa mũng'ethanĩro Raila Odinga akiuga atĩ nĩ akoretwo akĩhũthĩra handshake kũgeria kũmũthingithia wĩra kũmũtigithia wĩra arauga atĩ Raila akoretwo akĩnyagia ndeto cia maheni kũrĩ atongoria a rũrĩrĩ rwa Baruhia igeria-inĩ rĩa kuonania ũrĩa warĩ mũtongoria wa bũrũri ũrĩa mũtongoria wa bũrũri ataramwenda kwa ihinda rĩrĩ Echesa agĩtangathĩra Raila nĩ arathira aratangathĩra Raila mbara nĩ atĩ athiĩ na mbere na mũtugo ũcio. Mheshimiwa Rais alituita sisi kama viongozi wa Jubilee na akatuambia ya kwamba he wants us to embrace the handshake, and that is exactly what we are doing. But it's like somebody somewhere wants now to take advantage of us embracing the handshake to come and intimidate some of us in the government. I want to be very clear with the former Prime Minister Raila Amolo Odinga. Mimi ile chumvi mzee Raila amekula dunia hii, mimi hata kwota ya hiyo chumvi mimi sijakula. Ninaomba kwa heshima kubwa, mzee Raila, toa jina yangu kwa mdomo yako. I'm not your equal. Mimi, Mheshimiwa Rais, His Excellency the President was not stupid to appoint me in the cabinet. Alijua tuna maprofesa, lakini akasema hapana. Hata mtoto wa maskini dunia hii anaweza pewa nafasi aongoze watu wa Kenya. Lakini sasa imekuwa Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Raila kila mahali anaenda, anaita viongozi wa Western Province, anaanza kuwaambia ya kwamba Mheshimiwa Uhuru Kenyatta hataki Rashid. Rashid ni mtu ya William Ruto. Please Raila, give me a break, I'm not your equal. Mimi
We have one government led by His Excellency the President and the Deputy President. And those are the only people I will pledge loyalty to, but not to you, Raila Amolo Odinga. I will never call you Baba. My father died a poor man. I even struggled to bury my father. Kwa hivyo, yale nimesema hapa, kama yatafanya mimi nirudi hapa nyumbani nikule mrenda, niko tayari kurudi hapa kula mrenda kwa sababu mimi nilelewa kwa mrenda. But I want to tell Raila, with the position minus position, sisi Waluya tumechoka na wewe. Wachana na sisi kabisa, kaa huko, wacha sisi tuunganishe watu wetu Waluya. Mimi sitaki kuongea kuzidi hapo, mimi ni mtoto wenu. Na mimi nataka niwaambie ya kwamba kama Raila sasa amekuwa ndio appointing authority in this country, I want to dare you, Tinga, wherever you are, come and sack me. Kuja unifute. Kama wewe ndio appointing authority leo Kenya hii, come and sack me, please. Ucio ni minister wa mathako Rashid Echesa, na Rashid Echesa akiarioro uguo ndirenda gukuririkania ati timu ya Kenya ya mathako kuria bururi wa Lagos, bururi wa Nigeria, muci wa Asaba nirakorirwo ikihotana muthenya wa ira, na steeplechase kama kawaida ni undu tukoragwo twitiire muno kuma mwaka wa 1968 1 2 3 ni turakorirwo tukihota ona thengie ya gukorwo. Na haha niho ndirenda tukorwo tukirora muno ni tondu maundu maria mathia na mbere thiini wa ministry ino ya mathako ni maundu mangituma mundu igua kirenda kurira. Timu ino ya Kenya ya mathako ya gutengera irakorirwo igikoma thiini wa airport, na ni uronete mbica icio thiini wa social media, no nginya ukorwo ni ucionete makomete airport floor-ini, makomeire nguo ciao, maigireire mitwe yao bagi-ini, tondu gutirari na mutaratara mufacirire wega, kana gutirari na mubango uigitwo wega uria magikorwo magikoma handu hega nigetha mathie maka represent Kenya. Minister wa mathako Rashid Echesa ni atete raini uhoro wa guthie kwaririria maundu ma gisiasa, tondu ici ni siasa arahura. Rashid Echesa ni oikaine ate niwe waugire ndungithie kuran for president utari na shilingi at least 1.2 billion. Mundu ari cabinet secretary ri ni twacokire gukorwo turi atetie kana turi civil servants. Na bani kifungu mugwanja inya kifungu igire imwe igire inya ithano kana ithathatu kana mugwanja, kana kifungu mugwanja ithatu ithano mugwanja inyanya inyanya mugwanja ithathatu ithathatu reke itwaranirie. Echesa ri ni agire kubutwo wira. Echesa ni siasa arahura, no ngirora requirement ya katiba tu nayo tondu andu a CS ni civil servant ndagirwo gukorwo akihura siasa, na icio guo ndaigua ni siasa arekate arahura ihinda-ini riri. No maundu ma Echesa ndiui kana tote gukariria muno tondu gwiciria hindi ya cabinet ya tangathirwo ri ni umwe wa mundu atoigire haya na mundu oimaku. What is he in that? Ni kurikana na agithie kundu gwitagwo vetting, kiuria kiria kiari kine muno kana muthomu, na ndiriga mundu utari muthomu ndangihota kuruta wira muna, no ni twikirite standards cia officially in law cia mundu agirwo na gugatuika gwa question kana akinyite kiwango kiu, na ndigociona ni harikiririo kumenya kana akinyite hau. And I think siasa izo ruira arahura ni cigo coka ituke kia gutomia undu uria nguciani raigwa ikonya akiuga twina kiheo kinene mutavururi kiu kia mathako, na kinyamu kiheo kiu kia mathako ri nike gukona minister ureciria muno uri undu ucio ngiteithia vururi uyu nigetha tondu mavuri mathia na mbere ni kumenya kindu kiria mena biggest potential makanyitirira. You can gwita kavuri geta Mauritius 75 square kilometers na kena andu milioni 1.3 macio matatu, na ni mamenyire na kindu kiria mari no kiria no beaches utiro ndungi, na coastline yao nini gukira ya Kenya, beaches icio ni nyi gukira ya Kenya. Na last year marai na ageni 1.4 million milioni 1.4 Kenya turai na ageni igana ucie grimana mana makera na 950 no rema ndo mari twinamo ko ni kumenya mamenyire gaka niko gaka niko twinako na no makatuga tumire koguo. Riu Echesa atwikite ni agutwika nake kura siasa hindi agirwo korwo kiruta wira wa mathako ri ni kiundu kia mutino muno.
Bica cia a Kenya aria atengeri kana athaki aria marakoretwo magithie ku represent Kenya bururi wa Nigeria nicio ici ndirenda gukuonia haha makomete floor-ini thiini wa airport tondu gutirari na mutaratara uria wagirire gukorwo wikiritwo wa gutigirira ati athaki mekirite federa ya Kenya na mathia gukorwo makiheithia Kenya gitio kinene muno na kuma bururi-ini ma nanja makomete guku no nake minister no siasa arahura ikonya Echesa ngwiciria ati Echesa ni ngukwira Echesa anacheza reke ngwihe horo ri wama Echesa undu uria twiri atiriri na ndiraigura hau achiga ati na family nini riu ni family yake enda kurehera githina tondu Echesa ni akubutwo Odirikana gite kiu giake truth be told is a political seat athurirwo na njira cia gisiasa it is a government is a political government athurirwo na njira cia gisiasa na kwira Raila ni amudia enda kumufuta mufute ndireta kwira atiriri Raila has enough influence ya kumufutithia kumufuta uguo niguo ukorwo akimenya na ni ndarora akiaria ni ndirona mundu sorry to use this word mundu mukigu tondu ndiarari na mweke wa kwiyaka na wa mbere ndaguo ukorwo akihura siasa itandu timuteti to begin with wira wake wa cabinet acoke amenya ati mundu uria maracokaniria nake na mundu uria arari horo wake arari horo wa mundu aronire magithie kugeithania na mundu uria mwandikite na mararia maundu nginya gutari mundu uyu ona muthi uyu mariria atia akariganirwo ati no macoke mathie mari horo wake na ndamenya uria gwathie na magaithanie hau njarinji na abutwo na inuke horo cio kiatia uriganire ndira kuga atiriri ungikorwo wi murakaru ni undu wi ni kuri njira na ya ku express marakara maku na taru mburu reke gwire undu taru ungirakariyo ni gitonga giaku kira gikwandikite hivi ni kuri njira iri ungitumira ya kuonania ri urakarite ndagutuma amenye uyu raiga no ndungithio kianagira na guku barabara ati menda kuvuta ni mafuta kana ki tondu gubutwo na ngai ati wario ngai na uikarage na guku ugithindikaga na maica mathie na mbere uri na guatiriri Echesa ni akinya kahora tondu ni mwarake munini to Raila na Raila ndarite sumbe muingi to Raila arite hi oko ndenda kuria sumbe to Raila arite hi njira ti iyo ya kugera is in the wrong that is wrong to do ake tutigana horo ucio ni kuona giciaca uria kuona athaki aitu magikoma airport Tombe turirikane atiriri rugano ru tirweru Kenya turaruonete na ha Brazil ni Brazil Olympics na rugano rwa ina ruo ruingi muno no horo wa mikawa kundu kwa hinde thina na kinda ni kuguo horo wa ministry no ya mathako ni direciria kwi ministry ya mathako ina ithako ringi muno makuirie horo wa mathako literally makigea ithako nginya murutiraini wa wira direciria at this day and age undu tuonete na tukiaririria na bunge kiaririria na report kiandikwo nyingi muno na igikiigwo cio vinio iri jisikigagwo ndwagirwo ni gukorwo gicokerwo in fact as we talk thaisi Echesa ndaiwo no kwe wira tuonete mbica njuru tondu wa debaku iyo that alone agwo no gukorwo riu akia project na Kenyans na atari wira na reke gwire undu umwe mathako mahana riri mahana mutumia wina nda ni akoragwo hari ara expect ukana herwo mwana kuguo ne bangaga tene na maundu mothe ageka mathako tigukira tukiruo rucini tugitwo tukihurwo thimu tukirwo muroke rucio hetu mathako tuya tungera muthake ni undu wabangitwo tene ni kuguo horo wa mukawa horo wa mukomere ucio ni horo wa no korwo mubange yani kuona mage receive wega makuo ne bathire tuona kama matoro mukawa gitio tuone tukihega gitio no anyway Ragalo Hilary Echesa no nyende kuga ati he muthenya miaka mihituku arehirwo ni mundu gwitwo Elizabeth Ongoro Elizabeth agitwira tuhe Echesa gitikia na ari youth leader thini wa kiama kia niguo ndirake ni ho njukite arehwo ni Elizabeth Ongoro agitwariria tondu tutienda kumuhe giti Elizabeth Ongoro agitwira ehe ni muthuri mwega tukimuhe giti kia ODM youth leader under Raila Amolo Odinga koguo hindi yo ni etaga Raila baba tondu ni ari na kiria ari aga kwa Raila oima hau akiuma akiambia maundu make riu ni minister glory to him ni minister but abirie kuria ko ndukanatinie guoko kuria kwa kuheaga irio riria wari munini tondu ni wakura ona we tha ici mamu wanyu uria wakuongithirie tondu riu ni uria hota kwihe irio mama ndukaringe nyondo yo no mamu wanyu koguo Raila ri at the end of the day no a decide Echesa ne raikara hau kana ndaraikara hau no turikane the other day a press conference Raila ne oririo are you influential orikane kiuria kiu oigire yes around the world ndaregire
agikora ira ni influential guthie South Africa kuoya Salva Kiir na mundu gwitwo Riek Machar makaranĩria Echesa ũtangĩkĩnjoania na mutumia wako twaranĩria githomo nĩ kĩa bata na ũrĩa ũradecide kwaria na andũ ũhoro wa mũbira wa kinya wĩ ligi ya Kenya wĩ under Premier League Ministry of Sports na krafu ciothe cirutaga wĩra hamwe Gor Mahia mathiĩ gũthaka the other day Tanzania makĩrega gũthi kuoya gĩkombe kĩa namba 3 tondũ matiarĩhĩtwo nĩ Kenya Echesa warĩ minister aya rugby mathiĩ gũthaka kĩrĩa one of the circuit makĩigua nĩ matinarĩhwo mbia magĩtuĩka ndiũ nĩ atĩa mekire t-shirt haha ndĩgwĩkĩrwo kĩrĩa rĩu Echesa rĩ warĩ minister how did you handle that macio nĩ maũndũ merĩ rĩa gatatũ andũ gũthi gũkoma gũthie kũrĩa kuona World Cup that is wrong Echesa why did you do about that ũhoro wa andũ a Africa gũthi gũkoma airport warĩho thĩna waku nĩ Raila rĩ those things has happened in one man nyitĩrĩra point hiyo nĩgetha twambe tuoe thimũ ũngĩthiĩ thukuru njerũ rĩ kana mũndũ mwerũ thĩinĩ wa thukuru rĩ mũno primary tondũ nĩkuo ona secondary mũndũ athiaga ũkanyita kĩmondo kĩrĩa kĩna hinya mũno ũgagĩtukũra nigetha ukamenyekana we niwe kuu uguo niguo Echesa arageria gwika ni gretwa giciasa arageria gwithondekera reka twambe tuwe thimu thie na mbere na gutuhurira thimu katwe thimu itu ya mbere rucine ruru rikiratha good morning hello good morning uhoro waku ndi mwega muno guku kwa Mathore gitagwo Joshua Kimuito Karuku atwitagwo Joshua Kimuito Karuku kwa Mathore Joshua Kimuito kwa Mathore waku Joshua murega ndu waecinywa kira muno nditwakena muno ni undu wa gutucera rucini turaigua mutu twangĩtie na tukijua gacai ni turaigua tukenete muno rugo na kugucangira thigi atiriri ũhoro wa siasa nĩ ũrambĩte ũgatuherera rĩu mũndũ othe athiaga na mbere na wĩra wake rĩu no njuge siasa indo ciũrĩmĩra ng'eni rĩ icio tũgĩũndũ gũcirũga ĩyo na kĩũra gĩtaigua inegene rĩa maĩ gathiĩ na mbere na wĩra wakĩo rĩu nĩ nguga korwo no andũ no mahingie matũ matigana siasa icio tũthiĩ na mbere na wĩra ũrĩa twathiaga na mbere tondũ kuma handi cio cigũrũ no menya nĩ ũkĩhorerete ona gũkorwo Mathore korwo kĩe gĩthatũ kĩnene no twĩwĩra-inĩ tokire wĩra teno nĩ ndikũ tũrairia koguo nĩ nguga tũthiĩ na mbere kũruta wĩra thengiũ mũno aya nĩ thengiũ mũno nĩ ũndũ wa gũtũhũrĩra thimũ Joshua Geithania thengiũ Kĩmũitũ tuoe thimũ ĩngĩ Kameme TV hello Dongo Aburo yes sir Elda Sam Kirofi kuma Mai Mahiũ thengiũ mũno nĩ gũtũhũrĩra thimũ Elda ndiakĩmũgeithia mũno na ndarutĩra atongoria cio ngũbia Dongo Aburo no korwo ndirĩ nayo tondũ mesaba na nginya gũkĩra tene ũguo no gĩtĩo kĩnene Dongo nĩguo asante Dongo Aburo ngeria ũhoro wa mathako rĩ reke njarie tu point haha nĩgetha atongoria me studio mũthĩ hihi ũmwe wao ahota gũgakorwo arĩ minister wa sports mũthenya ũmwe amen na rĩngĩ no mathiĩ rĩngĩ ona mathondeke maũndũ gũkĩra rĩngĩ ona ũrĩa makoretwo mahuana thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya Dongo Aburo rĩu tũngĩona technical college ici cithondekagwo mũthenya ũmwe kũngĩgathiĩ gũtuĩke nĩ kwagĩa na classes cia gũkorwo training cia mũbira Dongo ta ũrĩa tuonaga mabũrũri mangĩ rĩ na korwo riboti ta ĩyo nĩyo ambunge arĩa marathiĩte maratũrehera nĩgetha Dongo Aburo iheo cia mũbira nyonaga ciambagia gũkũrio ciuma kana ge kanini piũ gagakũraga trainĩtwo rĩu gagĩkinya harĩa nĩko tuonaga athaki arĩa anene Dongo Aburo no rĩu Kenya tũtirĩ tũragĩa na training ta icio no njũria atĩrĩrĩ angĩgathiĩ hagĩe kana hatuĩke no hagĩe ũndũ ta ũcio Dongo Aburo ta rĩu niĩ ndĩ kaboi gakwa nyendete mũno getagwo Jimmy na gathakaga mũbira ngaigua wega rĩu korwo no hakorwo hena handũ ndĩramenya no ndĩgatware kambi gũtrainwo rĩu ũguo kaigana no nĩ ndĩrona no gakorwo ke mũndũ mũnene na ngamenya he twana tũingĩ mũno tũhuana ũguo Dongo na no nyende atongoria itũ mũno ta arĩa me mwena wa sport matũteithĩrĩrie ithuĩ tũrĩ aciari nĩgetha iheo iria ciĩna ciana citũ citige kũũrĩra tondũ bũrũri witũ wa Kenya ti mũbira gũtangĩthakwo ti mathako mangĩ gũtarĩ no nĩ twagaga support kuma kũrĩ atongoria arĩa tũthurĩte koguo ngahoya rĩu atongoria acio me studio mũthenya ũmwe Ngai angĩkaringa kĩama makaririkana hau ha gũkorwo ciana citũ cigĩthiĩ training ĩyo nĩguo thengio mũno nĩ Elda Kirofi kuma Mai Mahiũ thengio mũno Elda Kirofi nĩ ũndũ wa thimũ ĩyo yaku Geithania mũno asante sana
Aya, no turathi na mbere ketue thimu ingi. Kameme TV, hello. Good morning, Mr. Mbolo. Munyere wa Mbarire. Good morning, sir. Morning to you. Twahokire rapta na urubegeria tongoria shona studios. Twagirika. Right. Lakini njire uhoro wa minister wa mathako ri. Yona ni gwana njire mwe nyahana tapirite to report ya irendeka thini wa bururi ndararuta. Ningĩ tũtuĩka mũtongoria nĩ mũndũ ũrĩa ũreka ciĩko akoneka tũreragwo nĩ kĩonereria. No gũcindana na mũndũ ũrĩa ũgĩtona ũguo nawe uge atĩ mũcindana we ũkorwo waria mĩario ya mĩritũ kũmũkĩra nĩgetha ũmũhote rĩ. Niĩ ndikuona hau tarĩ ũtongoria. Na mũno mũno niĩ nĩngenagĩra President Uhuru Muigai wa Kenyatta tondũ mũno mũno nĩathikagĩrĩria ũrĩa araiya Kenyans maroiga. Na ũngĩtuĩria mũno okorwo nĩ ateti a marateta ciugo na ciaria okorwo nĩ other politicians maria ciugo njũru kĩrĩa igũrũ rĩake ona mũno ndarespondaga. No mũno mũno maũndũ marĩa nĩ marĩa arathikĩrĩria raia ĩrĩa na bũrũri wa Kenya ũrenda. Ũguo niĩ no hote kũhe advice mũtongoria ũcio mũndũ minister wa sports atĩ arute wĩra wa Kenyans marenda. Na Kenyans magĩkorwo me mwena wake akĩmarutĩra wĩra mwega ona ũcio kuume mbarenge na kuu mbarĩ no ahote kũmĩtoria. Nĩguo. No aremwo nĩ wĩra ũrĩa ahetwo atuĩke atĩ akĩambĩrĩria na ateti arĩa angĩ rĩ. Yepempere ũtaũguo ndaigua atongoria acio me kũu mauga nĩ akũbĩra nĩ akũhera wĩra-inĩ. Nĩguo. Otherwise gagĩtwo akĩmũrathime na show yanyu nĩ yatũkenia na Kameme TV na Kameme FM tũrutĩire mũhuko na kuu county. Nĩ barũthi wanyu gũkũ Kameme ĩkoragwo ĩ chonjo kabisa. Asante sana Munyere wa Mbarire no thiĩ na mbere na kũhunjia thayũ nĩgetha nĩ thengio mũno nĩ ũndũ wa gũtũhũrĩra thimũ. Noguo my brother ya mũrathime na mũgĩe mũthenya mwega. Aya, thiĩ na mbere na gũtũhũrĩra thimũ kĩbũgũ mũgwanja inya kĩbũgũ 2-1-2-5 kana 6 kana 7 kana kĩbũgũ mũgwanja 3-5 mũgwanja inyanya inyanya mũgwanja 6-6. Tũrarĩrĩria conduct ya Rashid Echesa ta minister wa mathako o tũkĩmenyaga biũ nĩ gĩkĩrathiĩ na mbere thĩinĩ wa ministry ĩyo ya mathako na maũndũ marĩa tũrona athaki aitũ. Ragalo nĩ atwĩra ũhoro wĩgiĩ andũ megwĩtwo andũ a Gor Mahia matiarĩhĩtwo nĩkĩo gĩatũmire makorwo makĩbehave ũrĩa mabehavire nĩ ũkũmenya karũgano kau. Andũ a rugby nĩ ũkũmenya ona kwarĩ na gĩcanjama kĩnene mũno nginyagia coach akabutwo wĩra agacoka agacokio ũndũ ũcio sponsorship na Balala akeheria sponsorship ũndũ ũcio nĩ twamenyire. Rĩu ningĩ tũronire mũthako ũrĩa tũkoragwo ithuĩ twĩta Kenya twĩtĩire mũno mathako ma mahenya tũrona athletes aitũ kana ateng'eri aitũ makomete thĩinĩ wa airport floor-inĩ concrete makomete floor-inĩ tondu matire na handu mangĩkorwo magĩthiĩ gũkoma mũkawa-inĩ nake Echesa haha rĩ aranjĩrĩria kũgambarĩra mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga akiuga atĩ leave my name out of your mouth. No rĩu rĩ mwathire kenjũria atĩrĩrĩ andũ kwenda hore ndana nĩiro ndĩrona ya andũ makoma mĩkawa mĩega haha mũno na mathiĩ nginya na inyatha tondũ kũrĩa gũkĩna ũrugarĩ mũno kũrĩa Racia tũranjia kwĩna ũrugarĩ makũrĩ tũbie inyatha makerorere mathako na merorere athaki na waya no nĩ athaki arĩa mathakaga o enyewe makomeire arĩa moka kwĩrorerwo makomeire bagi makuĩte bendera no erorerie me mĩkawa. Do you get the irony? Nĩguo nĩgatĩrĩrĩ this country must get serious. Tutige ithako wa mathako ũcoke ũrigwo atĩrĩrĩ ũndũ ũrĩa ũramakia mũno andũ arĩa mena wĩra wa oversight department ya mathako nĩ waya mathiĩ Racia kamĩtĩ ya sports ya bunge nĩwe ngĩũria Echesa kĩũria tarora rĩu andũ arĩa maroria ũyũ mangĩũria kĩũria. That is number one, that is irony. Number two, okorwo Echesa nĩ arenda kũthondeka rĩtwa position ĩrĩa nayo no athondeke rĩtwa na njĩra nguhĩ mũno akĩrĩo gwĩka maũndũ radical ta ũrĩa matiagĩkaga ũkaigua andũ nginya nĩmakiuga atĩrĩrĩ atĩ matienjwo president angĩgĩka maũndũ department ya mathako na nĩ maũndũ mangĩ magwĩkwo mathondekwo nginya tuge mũndũ ũyũ emũruti wĩra atĩa rĩtwa rĩake arĩambatie arĩtware igũrũ mũno through kũgerera kũgerera rĩu ũhoro wa mũrutĩre mwega wa wĩra. Echesa ningĩ ũndũ ũngĩ ndĩrahũrangeria wake nĩ atĩrĩrĩ ararugia kanua hingũra kwe arumi cabinet reshuffle hingũra kĩa ngui gũthingithwo nĩguo ararugia kanua yani kinya atĩ ũngĩkorwo ũndũ ũngĩkorwo ũkũruta wĩra ũcio wena kĩũria gĩaku no ingĩeheria mũndũ akarugia kanua akerehe ndama ya kweheria rĩu agakũhũthĩria wĩra rĩu mũndũ nĩagĩrĩirwo politics na maica maya is about timing.
Ndio ukiuga undu murai ukarora gateithia giaku riu na hathi ko hai na inu ha tukwe koja aragambana niguo guku ministry ya githomo ya sports maundu mathigithanire muno no na reke ndeithie ikonya muthungu igire the guilty always afraid nikio raigua kinegena to ni aramenya he is the first online tire twarageria guthondeka giciaca tondu wathoma ngatheti haha ri uraigua kiuga atiri ngatheti irauga atiri haha wathoma ngatheti ya Daily Nation karatathi kana namba 4 irauga ati o weekend atindaga uguo atindaga athia mathiko atindaga ina kuu gicagi-ini kwao atindaga mathiko athie mohikia athie maharambe na kuria kungi rire tiretwo arageria guthondeka akimenya areciria ni ritwa arathondeka no tiretwo arathondeka tondu andu aria abunge ri peru mubunge wana kuu kwao ri ndari platform ingitiga platform ya committee kana kwaria bunge kana guthia maundu macio mathiko na macio mangi kuu kwao mucii ndari na njira ingi uyu ri ni uria gutuika na heo rutha njugio no urute mundu from the village no ngiruta village kuma thiini wake ugicagi wake it remains there na hau ni wahana tondu riu ri uhetwo a national seat tariu rocio o make mistake utuiragaro minister wa health akuyaka Kenya ngima nigetha ndomo igage atira giko kimwana gitu tariu mundu ta matiangito ni yakite Kenya ngima ri what happens agithie kwao oige ni akurugama mundu othe ni akite atia ni amui riu uhetwo a national position no tondu yoka village ugicagi waku uri okuo ri ugacoka ki gicagi-ini tondu ayo ku deal na maundu macio ma national nigetha oneke ena kiundu areka no icokio ririkane of course ati maundu ma katiba-ini ni yugite very simple mundu apointwo ndagirwo kuona affiliation na party na ndaigua skitio yake akiuga ithue andu a Jubilee tureka we cabinet secretary na ndina motion mundu ni akuvutwo ndwagirirwo ku mention ogwo because no makokoro we non partisan no makokoro we neutral actually ugeririkana kuri mariza inire party nigetha atuike ni appoint okay itondu vetting ya mbere ni kurio kana we wa party iriku tondu akoro wa Jubilee you can't be appointed CS ngoda kuga atiriri Hillary Echesa atwarirwo no haria na mwena uriku wa mung'ethaniro uria wa mutwarire haria Hillary Echesa atwarirwo nigetha take care politics cia Western Province mwena wa Kakamega tondu mwena wa Narugongo ni wari taken care of ni andu angi koguo Echesa ekirwo haria wira wake wahuthire riria Ford Kenya eherire NASA mundu gwitwo Boni Halwale maturaga na Echesa haha na haha Boni Halwale no nginya attack NASA o attack Raila na Echesa the same nigetha moe baruya cia mwena wa Kakamega macokie mwena uria ungi wa Jubilee dikuga ni uriku koguo Hillary Echesa akiuga Rashid Echesa akiuga ati nie andu ithue tu andu a Jubilee we ni aramenya ni Jubilee iriku aratetera koguo ni wira wa mundu ungi araruta and let's be honest and factual Echesa ndari haria minister wake wa sport haria tondu wira ni ajetie even before ona hindi election itekikite wa Jubilee na ni arutire wega akiheo ministry ya sports koguo no nginya arute wega nigetha kugaywo Western o toria kuragaywo ki kuria kugwitwo Mombatha tondu ni kurakigaywo ni andu angi we agaye mwena uyu ungi nona North Eastern ni kwega kwina andu ari mwena ucio ungi na guku Gikuyu-ini kugaywo uria gukugaywo Rift Valley riu gutuike guikare kiimwe mundu ungi akorwo president wa Kenya na uguo ni turarega na ni Eric Ragaro 2022 we are watching kura de nayo na ndirathie tareke gwire rumwe ndi tawde mutati gwiraga ni ucio nugo wira wakwa ni ngode muru wa siasa yo ndire muhujia no ni hujagia ugenda kumenya we bro ugenda kumenya uria raruta wira ni athikiriria mahuraga thimu ukaigua reaction yao ni akenu mutati nake amenyaga kana ni arasko okoro Echesa ni siasa enda kuhura kuringana na audience uria wa meigua ndirathiriria kanya mukona ndagathikiriria very carefully nigetha athikirie background na gutire mundu ramutire areroreirwo guo ararikia koguo thikoro maire cia siasa arethaga ambiri aragwa nanda
to begin with reke ngwire Chesa nä gå butwo ica ikuhä Chesa nä gå coka na gå kå na athiä kwao ndagathurwo. I can tell you that for free. Ndagathurwo na maica make ma Chesa me gå thiä å guo nä å gwä tä kanä na å guo ndigä kona profesi ä nä å guo tondå ciaca nä må kä ngeu na andå matimenyeka kä rä a gä tå maga meke atä meke maundu toru we gucia haria ndina thina no gutuika we ni civil servant ni public servant gukorwo akihura siasa it's wrong itingikate itingitwarana na no menya twahitukia katiba the idea gucagura ma cabinet secretaries makorwo meja ya bunge ni twendaga kweheria undu ucio wa cabinet ministers gukorwo mekikatia makihura siasa no nituonete kuri aiganona makoretwo magikatia magika uguo mugaru no ria andu a Kenya menda magithondeka katiba koguo siasa ri ni agirwo ku resign nigetha thie geketia akahure siasa ngumuria woi atigane na wira wa siasa nigetha arute wira wa mathako tondu ena wira muingi muno agirwo kuruta na ihinda ri no riega ni njuga hindi ciothe undu wa kwira andu a siasa matige kura siasa matingetiga tondu full time job is a full time job wai ko nenda kuruta wira wa siasa full time ri gucia ihinda ikuhi ni agwika ati ni akureleasewo na njokere o ringi ungigwa kenegena muno ati uria ni arenda vutwo wira ni kumenya aramenya performance yake ni njuru ukamenya performance yake ni njuru ukamenya ni ukuvutwo ukamenya ni ukwinyitira muti muna nigetha tuike niki gitumi ni ngania ni wanjikire atia ni watumire vutwo nigetha athie siasa iniri to avutwo ri oigage ona ni mwino watumire njikage atia vutwo ona ndamwirite itene kata itana kinyao so just creating a story tukirikiria ri ndenda nyambe thome message ciganona iria utumite hari uguo Facebook na ndrona hita twina ndumiriri ciganona iria utumite no kiuria giakwa kia muthia ni giki ni turaigwa kwina cabinet reshuffle iroka a looming cabinet reshuffle ni gukoretwo kwina itu riu rathie rithiururukite uguo andu aria magwetetwo muno ni kamiti cia bunge ona korwo riu kamiti cia bunge nacio gutire kindu turacietikia no andu aria magwetetwo muno thiini wa kamiti cia bunge hena Adan Mohamed hena Chesa uyu Rashid Chesa Henry Rotich na ni amwe na ona Matiang'i ni agwetetwo muno makerwo thiini wa ministry cia itirathie na njira iria yagirire kuringana na inyuĩ ri mukwera no wagirire gukorwo akieherio thiini wa o mwetu o mundu umwe CS wagirire gukorwo inyuĩ mutire na witikio nake biu no reke twambe tuthome message iria utumite hari uguo Facebook nigetha tukorwo tukigwa munyiri wa waya akauga atiriri ucio CS ni kuhuna ahunite ni ahumbireta munyiri wa waya kuria mwena wa Thika wa Njohi wa Nyawira nake akauga hau hatiagiriire tondu ateti tio mathakaga ni mbeu njithi hau ndangenirie ona hanini uyu arareria uhoro wigie abunge aria mathiete kuria Russia acio abunge hatire kiguni marehire no kuria maica marathiete kuria maica magire gukorwo makiruta report yo muthi Eunice Githogori kuma kuria Londiani akauga kuma moke mararehire ndumiriri iriku Kenya ni twendete ungumania na indo cia tuhu muno twajiririe nawe Ragalo no ture we korwo ni we uhuru muthiri mundu wa mbere kweheria ri angekorwo ari u na gitumi Adan Mohamed niki Minister of Trade one ni turarehe indo cia ungumania Kenya ni turarehe counterfeit na koguo ndaikarite muno thiini wa trade industrialization it doesn't matter ona Matiang'i ndaikarire muno no okire na strategy ya gucenjia ikonya Chesa gitumi maundu maya twaririria no tugithire tukeriria horo cio tureke save like ari gukura kandu ndikire ya tumarute ciugo kanui-ini gakwa tondu Adan Mohamed ona appoint uguo ena pile mwe Jubilee ithondekete guthondeka legacy ya mutongoria wa bururi ya manufacturing ni arare miru ndiraki moviro na ri mundu aremwo ni wira nda move go mundu ni kweheria heragio mara moja comment yako ya muthia nigetha turikie bururi uyu juge ni murathime na ina indo nyingi muno ikire ngiuria ni thirikari ni mutongoria wa bururi uyu aje gwicirithia muno anyite kiundu kiu maundu macio mana oiga ni cio pillars anyite kimwetu atwarithie na mbere na ta gwiciria wira wa manufacturing to niguo kuhe andu wira muingi niguo kwendwa kunyitwo urikane ni twa promodirwo thitima ni ikogwa
nä kå rekirwo change wiki ä rathirire na handå wa thitima cikå rå ke nä kwambata irambatä rire ndiä ndigwä cia meciria maå ndå marä a å appointete acio appointete kå rå gamä no wa thitima ngwä cio nä mareciria å rä a magä rwo gwä ciria tondå ihinda rä rä ndå ngä hota kwaicia mbei ya thitima Burundi kendehere maundu mothe ngwire atiri ndina watho ndiathondeka na ndireciria watho ucio ngwiciaraga no gwitikania nanie ndenda kwambia Kiambu na no njende thi bũrũri mũgima ndenda gũthondeka watho Kiambu tuge atiriri gũthimwo mĩrimũ ya mwĩrĩ tũgũtue free tareke nguhe ũndũ ũmwe mbeca iria iratũmĩrwo nĩ Kenyans ũhoro wa mĩrimũ ya cancer na maũndũ marĩa mangĩ mothe andũ aitũ mena thĩna mũingĩ mũno gĩtũmĩre ũndũ wa kĩndũ kĩmwe korwo mũndũ nĩ athimĩtwo akĩmenya enayo harĩa formative stages inĩ nĩ ĩngĩ arrestirwo na tũngĩa prevent maũndũ maingĩ mũno ndenda tũtue thĩinĩ wa Kiambu atiriri gũthimwo mwĩrĩ waku ũrorwo kana wĩna mũrimũ ona ũrĩkũ gũtuĩke free tondũ andũ aitũ ũngĩkorwo matiafondaga kũrĩha NHIF ciringi 500 matingĩafondi kũruta 5,000 ũthimwo mwĩrĩ wothe mĩrimũ koguo ndenda rĩrĩ tũgũtue free na tũthondeke unit ĩrĩa rĩthiaga o matũra okũgacagwo kana wĩna element ya cancer ya these terminal illnesses nĩgetha ũkamenya tene ũkahota ku arrest ũndũ ũcio tene na tũgũ prevent maũndũ maingĩ mũno gwĩkĩka. Thank you. No ndenda kwaria na mũnene wa bũrũri in the looming cabinet reshuffle wĩna mandagĩtarĩ manatuĩka ti mandagĩtarĩ a gũthondeka andũ meanetwo doctor andũ athomu manatuĩka athaki a mũbira. Dr. JJ Masiga can be Minister of Sport. Dr. Dan Shikanda wathakagĩra FC can be Minister for Sport. Koguo rĩ ndũgatũrehera Hilary Echesa tũtoĩ Hilary Echesa nĩ mũthaki Hilary Echesa Richard Rashid Echesa mũndũ tũtoĩ onoko nĩ arĩkirie kana ndarĩkirie kana nĩ atĩa gwathire. Shukran.